best regards to the viewers. Thutha wa ciumia igĩrĩ cia ciikaro cia gũthikĩrĩria maoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgĩire na ciikaro cia mũthia na riuma itũna rĩa Kenya kũruta maoni mao. Aingĩ arĩa marutire maoni mao nĩ mareganĩte na magoti ma mũgate na gĩcunjĩ gĩa 16% magĩtarĩria wagagu wao atĩ kũgathĩka magoti maya gũgũtiga ona arutwo aingĩ magĩtangĩka. Let's ensure that we keep these children at school because some of them they come because of this piece of bread. So I want to urge you, Bwana Chair and your committee, tafadhali, hii kitu ni ya muhimu sana kwa hawa wanafunzi wa Kenya ambao wanaketi pale shuleni. Tusifanye mashule zifunge. I witnessed scenarios where students collapse because they have gone for many days without food. And it is this bread that now you want to charge 16% on, that this student turn to during such circumstances. Hamwe na ũguo magoti marĩa mendekithĩtio kũrĩhagwo nĩ arĩa marĩ na ngari na gĩcunjĩ kĩa 2.5% nĩ mareganĩtwo namo, Akenya makiuga atĩ ona ngarama ya ũkui wa mũingĩ nĩ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene angĩkorwo gũtigũkorwo na ũgarũrũku rĩendekithia-inĩ rĩrĩ. Our proposal is, Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables. The amendment does not stipulate how the valuation of the vehicles shall be done, because now the 2.5% has been taken to the insurance firms. So how these insurance firms will be evaluating these vehicles each and every year to validate the 2.5% that they should contribute. Ihinda-inĩ rĩu wa Kenya nĩ mauma na ndũmĩrĩri kũrĩ ambunge makĩmoria kwaga gũgaikĩria rĩendekithia rĩu kura bunge-inĩ. Ũyũ arĩ guo mwĩhoko ũrĩa ũtigarĩte wa kũhonokia Kenya kumana na mũrigo wa magoti ũrĩa ũrorete kũigĩrĩrwo ciande-inĩ ciao. How scary is President Ruto that the members of parliament cannot say no to him? How scary is President Ruto that deep down your heart, you know that the things that are being passed are oppressive to the citizens, but you pass them without the change of comma? Area MPs are UDA, but Teso South had rejected the finance bill. And if the member of parliament will vote yes, that will be upon him. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ kwambĩrĩria kũharĩrĩria riboti ĩgĩkuruhania maoni marĩa mothe maheanĩtwo, na riboti ĩno nĩ ĩgatangĩmanio bunge-inĩ kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, yarĩrĩrio nĩ ambunge coke ikĩrio kura kana ga kiumia oro kĩu. From Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday is going through clause by clause of what the members of the public has said and compare that with what has been proposed in the finance bill. And hopefully now on next Tuesday next week we have our report ready for tabling. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.